Mofothi tawa marwari. Oh, abarua. Yes. Mo P.O. Box ire. Yala wira terere. Ni gataroka kathingetwo marima na twarari. Dire wako. Auye. Caraca, nini gopa kweria. Llega tigo toña na deo. Ni digo to para na mavio. Auye gataroka ure. Andu are othe me thiini ri. Ona hema ciara inya mundu aikitie ciara inya toni matunda. Kirigireria mae gutonya. Ni akora kipaigirira udera. Ni kana His Excellency the President Rale Rogo. Yes. No kangate kumukinyi amukinyiria. I think mare kuria kiharu kuria kiharu technical. Yes. Akimura ni eri. Ni munena no guigo kunyitagira. Ona no kuria njiguire wi guku ndauga kabanjo ke ngithuaga. Ni ngorete ngiikio ni mwiri. Raki wa toro no yoga o muthenya ri. Ona kaguru wake gakwa. Ona gate kuigua wega ri. Ngumie ki. Gukinyia bara. Ngumie ja. Kumbe ni avenya ori arenda. Na tukiugo haha hiyo ni Kiswahili. Ukiutumia matamshi haya si mageni jijini, ila kwa mgeni jijini no twawirai kegure githweri. Yes. Akimura nie onoguo hana riu gucoka guthi gucocorwo ni kuhinyaniriria ndehinyaniriria nyume nyumba kabanga cocorwo ndugakiuge ni ndonda kunuha witikire please tu gokinyia gukinyio haha ku gitondu uri ona andu angiriri ndina nake mea magukuringia ili kwa mchoro riu yani arakiumukanire no nake haria ari no kumwihithira aramutaimire athonge kama dawitu ri nake ni kuria rugongo rwa Kangari ira president aratindite aranjirie na church service kuria Githumu aracoka arathie thukuru wa Njiri of course that prestigious institution in the Highlands. Yes. Gavana arake mwa company igongona ria Njiri acoka areterera ori munene auma ri ori amwira rukuyu see you bye mugithiira barake gatagati Ndio tiakiaria. See you. Na mutongorio. Areta andikia moho. Tokai. Akiaitumero. Eko boy. Oriako. Victor. Kenovia. Mweko. George Kimani. George, please. Agora que waka one soni. Chioni. Akiai. Wado yo tiri ondo. Ogwara eria kugania toti kitaneta ya makiu. Reka batheria. Niona kia makeu. Ai. Raki umirale. Ona kodi nyere. No ria andu marua ya mundu ucio tutie twakombanira. Ni atie kumoni uria twiki. Mau ni maheni aratunga kuga ati twanakombanira. Yes please. Na thuire kwaria akiaria tondu suwe na susu he andu metainu. Otherwise mundu ucio tutie undu twetainwo na ndakageria kumubanga ithwe.
Nĩ ageragia mũno kuonia andũ atĩ ũrĩa twĩtainwo. Kwĩgitithania na ithuĩ. No wetherera we Njĩra-rĩ. Please. Niĩ ndimũthũire ta mũndũ kĩũmbe. No ngari yake niĩ gũkanatonya rĩngĩ please. Ona kaba nduĩkanĩrie magatua ciũma ndĩyo nĩkĩo ngang'ondu. Kana ũkuo nĩ maĩ. Ng'ata. Marua nĩ araugire kwa mbarũ-rĩ. Kũu ndagatarwo. Unyũkĩte ngiuma kwamba andũ. Na unyũkĩte ngiuma kwamba andũ. Kwamba andũ. Igacoka. Ndanakiuga nĩ kwarathiĩ. Ndanamba gũtangatha arathikũ. No na nĩ tondũ Kang'ata na Giraũndi matiũranagwo-rĩ. Nĩ akũmenya ũrĩa andũ mareka atĩa? Marauga. No nĩ arakĩambia aruta tondũ raini. Nĩ arutire tawa wa mbere makuonania nĩ amba exit UDA super high. Exit 21. Exit 021. Aluga Google Map yake nĩ ramwĩria. In 300 meters, exit UDA highway. There's the end of the road ahead. If there's heavily unusually traffic on your route, you probably won't get there. Exit the highway. Exit 21. Exit 21. You're on the fastest road. You should reach your destination by 2027. Akiugire rĩu-rĩ ndanamba gwĩtangatha kũrĩa arathiĩ. Arambia gũtangatha kũrĩa auma. Eteire ũkaigua atĩrĩrĩ. In 2 kilometers at the junction, sharp left. Turn right. Take the ramp towards TCP. Take the ramp on the right towards TCP. In 300 meters, past Wamanyoro. Na kĩama gĩake. Na niĩ nĩ nyamũ nyandĩkĩte andũ a Mũrang'a. Nĩ nyamũ kanjĩra ũrĩa ngeka atĩa. Thiĩ tiguo. Mwathi arehera ndege-inĩ. Your Excellency. Yes. Kwani mtu tulikuwa naye kwa mmeongea? Kwani kumeendaje? Naambiwa hata sahi hata hatujafika Gatanga na ndege. Ameshaturuka. Amesemaje? Sasa yule wa barua yule. Sasa ameandika barua ama amefanya nini? Raundi ameita watangazaji bwana wa kwao. Nani ya marua ni magũikara mũno. Na hata wale watu waliita hapo wengi ni wa Munyoro. Yeah. Jeremiah ke. Wĩtigĩra nyene. Anga nĩ kũranyitana. 300 meters, exit UDA highway. UDA highway. Wene coka. Yake aramwĩrire exit. Take the ramp towards 021. In 2027 kilometers, you will arrive at TCP. Head northwest. Yeah. And you know that is not good precedence for Barrow. No, it is very bad. Actually, optics. You see, it's a very bad precedent. You see, even the people around will see that when you say that, you become more popular. Yes. And then you see, muteti wa gĩkĩro kĩa governor to mũndũ mũnini. Hapana, that and Murang'a is not your show of the county. Ile ona ũritũ wayo nginya gĩkura. Ngalekire ũguo nginya mwene kĩauga. Kama tutabadilisha. Macokerie
kila yake kiale gia coro gietagwo atia URP gia coro yake na rũri rwa coro na tieno ya kamandi gietagwo URP ĩndi ya ngaona ĩyo mwene angĩcoka exit kũngĩikara atĩa toigua andũ makĩũria hĩ kũndũ gũkũ nĩ makomire nĩ tũkuoya cuburi cuburi It's politics. Siasa. Kau dah mira. Ono sio tatili ono. Iko inota mwini wa Samira kutoka Javeku. Leo ndigite ira. Anyway, all the best. All the best. Ile bora ni atutungatire. Ona teneri. Ari o Jubilee. Ithe no rugamite na Jubilee. Ndio uga ni Kenyatta. That time he was vying for senator. Yes. He is governor. Thutha wa gutetera murangiri uria wa kunyirwo iniuru. Murangiri you should know people. Ne barasa. DCJ then. Yes. Yekudire. Ona mani yako na naringithia we. Ai ndienda kwenda na mera maini. Ndiramerangĩrĩirie. Mera maini ũngĩranga ĩgũa ha ĩtina. Yatiga cero. Na iya jara ndagĩka 50 wandu. Mũcemanio rũu nĩ ũthire.